Nĩ aikari a matũũra ngũrani marĩa magũmĩirwo nĩ matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya West Pokot. Guoya wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka maya nĩguo ũmarutĩte mĩciĩ-inĩ yao na rĩu aingĩ mambĩte kambĩ mathukuru-inĩ matarĩ na gĩa kũrĩa. Wiki tatu ambayo imepita ilikuwa jioni karibu saa nne ikanyesha, ikanyesha kufikia kesho asubuhi karibu saa nne hivi nini ika tukasikia nini ni kama ni kama ndege tukaona iko nini iko inaporomoka. Ituĩka rĩa ica ikuhĩ mwena wa Chekamo rĩathamirie bamĩrĩ 390. Alipitia Sima Kikomo sublocation alafu ikapika Sapai sublocation. Kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kũũria mekũrora kũ kuona thukuru iracokeria ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Nataka nyinyi watu ya kaunti ama serikali mtusaidie, kwa sababu kurudi tena huko ni shida. Hata saa hii watoto wakiona nini mawingu ikinyesha hivi watoto wanaanza kutoroka. Aikari aya marehoka irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Mũmbunge wa Kapenguria Samuel Moroto akiuga thirikari nĩ ta ĩriganĩirwo nĩo. Tunataka kuja kuja kuchunguza hawa alafu tuongeze pamoja na wale wa South na wale wa Sigor ili wawe wawekwe mali mzuri pamoja. Oho nĩorĩtie thirikari gũtũma ataaramu nĩguo gũthuthuria matũra marĩa mangĩkorwo ũgwati-inĩ wa matuĩka ta maya. Matuĩka ma tĩri marĩa magũmĩire Pokot ya mũhuro na ya gatagatĩ mweri mũhĩtũku nĩ macũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 40. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.